Nĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kuma arigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga maigamirwo thĩ, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie hanene motungata ma thibitarĩ cia kaunti ĩno, kuona gũtirĩ motungata o mothe marathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ ici. Kũrũmĩrĩra mũgomo ũyũ, rĩu aikari a kaunti ya Kirinyaga marathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ iria marigainie, imwe ciacio arĩ kaunti ya Nyeri na Embu. We will not resume duties until our grievances have been met, because you cannot separate the suffering of a health worker, of a doctor, of a nurse from the suffering of a patient. Ĩno nĩyo mbica ya mũgiginyano wa arwaru ũrĩa ũkoretwo kuo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Embu na Nyeri, kũrĩa arwaru maracũngĩrĩrio kwara raini nene mangĩkamũkĩra ũrigitani, na kuo kũngĩ arwaru magĩkoma makĩria ya ũmwe itanda-inĩ cia thibitarĩ. Rĩu thirikari ya Embu nĩ ikĩtie ihoya ikorwo igĩteithĩrĩrio kũrũmĩrĩra wongerereku wa arwaru kuma kaunti ya Kirinyaga nĩguo makorwo magĩteithia arwaru arĩa marauma kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na ndagĩtarĩ Joan Mwende, ũrĩa nĩwe minista wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, augĩte thibitarĩ cia Embu nĩ igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ndawa kumana na wongerereku wa namba nene ya arwaru a kuma kaunti ya Kirinyaga. Tumeumia sana kutokana na shortage ya drugs na pressure pia kwa wafanyakazi, na vitanda vyetu hospitali pia vimejaa kabisa kwa sababu ya hayo. Kwa hivyo naomba pia kama kuna mashirika ambayo wanaweza tusaidia na madawa, watusaidie. Akiaria thibitarĩ-inĩ wa Chicago level 4, Mwende ugĩte kaunti ya Embu nĩ nyitĩte arwaru othe ũgeni nĩguo kwamũkĩra ũrigitani, na oho akamahoya matigathio thibitarĩ wa Embu level 5 nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.